Makiaria tauni-inĩ ya Oljabet kaunti-inĩ ya Laikipia hĩndĩ ya mũcemanio wa kũhũra ikundi itiganĩte njeki kĩwonjoria, atongoria aya maugĩte marĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũkinyanĩria marĩa meranĩire hĩndĩ ya kambeni. Rĩu thirikari nĩ twakĩonire na nĩ itũ kĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũrania na inyuĩ na tũgĩũka kũmwĩra ti ũrĩa ũkũneneha kũrĩ ũrĩa ũngĩ, ti ũrĩa ũgathurwo gĩthurano kĩu kĩngĩ, nĩ marĩa twamwĩrĩire nĩ marĩkũ marekwo na nĩ marĩkũ matigarĩte. Na kuma mũthenya ũcio tũkiuga mũtikahenio rĩngĩ twĩ gũkũ mũrĩhũraga kona tũkahũra na inyuĩ tondũ nĩ inyuĩ mwatũheire wĩra na mũgĩtũkenia. Mũmbunge Jane Kagiri augĩte atuire itua rĩa kũnyita thirikari mbaru nĩguo mũingĩ ũgunĩke na tabarĩra cio ũthii wa na mbere. Na no inyuĩ mũratwĩra twehere thirikari-inĩ, nĩ bara tũgĩte hapa tutajibizana, nĩ bara twĩ nacio, nĩ maĩ twĩ namo, nĩ thitima twĩ nacio, nĩ mekora security githĩ ti hĩndĩ tũragĩire, njogu no ciratũgia, mũcoke muge twehere thirikari-inĩ. Atongoria aya morĩtie mũingĩ kũnyita thirikari mbaru, makiuga kũnyitĩrĩra thirikari no kuo kũrĩ na kĩguni ihinda-inĩ rĩrĩ. Ati tuna kama ile iko kwa Joku, na saa zile tuna kama ile kwa Joku sisi tunaipatia tuma huti kidogo. Tetugo twekaga ũguo wito tukaga kama gwere Joku igithathaya sita. MC akikuja muulize, wewe kabla utupatie hiyo mshene ya mtu mwingine tuambie umefanya nini. Tetugo guthiaga MP kama mnatondo ina CDF gwekete atia. Tetugo andũ aitu women rep na guoguo thirikari yethagwo andũ meteithie na thirikari kana tiguo. Neno twethire na ruo rũingĩ tukimwirira uhoro wa thoko, tukiuga mama mboga nĩ akarutwo harĩa hetagwo Mwarĩro, ithe tiguo, atoke bottom kwa Mwarĩro aende up ajengewe soko ya gorofa, iko na stall, iko na cold room, irio ciaga guthira iria arendia akaiga cold room akaroka kwendia rũciũ. Ithe tiguo twamwĩraga. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ ikundi itiganĩte nĩ igunĩkĩte na makĩria ma ciringi mirioni 4.5 kuma kũrĩ atongoria aya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ.